Tuthina mbere utungata kibanda giki. While I was away yesterday, Yes. I hear that this kibanda will be shut down. Yes. Oh, yes. Never mind the people saying they will shut it down are very inconsequential. Akira makauga atiriri ati kibanda riu giki gitu gia Kameme ri ni mitambo kiaiyirwo we are operating on illegal frequencies. The allegation. Are they the industry regulator? No, they are not. They are bloggers. Because it is only the regulator who can say that. Yes. So no okire na record. Absolutely. No na re marari oguo ri. Yete ni andu akuru. Kameme akiajio ni Madam Rose Kimothori. Some of them were circling. Turari uhoro wa mwaka wa 98 99 there about. Yes. Mwaka wa 1998 ndatondu ni foundation yake yambiriirie. Yes. Amwe marari oguo ni andu ona matamenyete nginya guthoma maritwa mao mona mandikitwo handu. Yes. Meta garibu Kameme yake akihingurwo na mugatetate. Yes, na thititamu ni mabatie mamenya atiriri after the national broadcaster KBC kambuni mwe ciagire frequencies private cia bereri should be Kameme na Capital FM. Yes. Joni mwe cia station ile ciagire frequencies cia bere private stations. So read upon your history utana be cloud one siasa cia peni nane ukegukirira brands that have outlived careers like yours. Yes. And the station is bigger than individuals. It is bigger than on we are here in transient form. Tutanoka kuri andu mari kuo. There are those that came before us. Na no tukauma na guki angi. Makiajithia na makinyitirira Kameme gaka ri. Nigakoretwo ni careers cia andu. Miaki ya mathara reka hora. Akoroga thiete ona mbere. Yes. Riu no wega mundu akiaria undu ri. Akamba kumenya uria araria. Akaunira kanwa ithegi na agacokia akanua meciria-ini hakiri-ini a consult because it is horrible to say the least. Ona ateti amwe atindikia agenda cia muthemba ucio ri. Makianjia karia ciao cio teti Kameme kari okuo na manjirio haha mwe moka haha magaithania maria magia ngumo ri. Now they think this is a kibandaski na karia ciao no iguthira na gukia ateti angi tao. Yes. But Kameme will outlive all of us. Gaka kana mugithi kana reri mugithi uhetuka no kametigo hau. Oh yes. Ego kirra mouth piece ya muingi na getagwo Kameme KAYU ka muingi. Yes. Ikamurege kiria andu kanua. Hano. Riu tutete bururi uyu ri we are beyond maundu mamwe. Yes. Na ti hindi ciothe maundu maragio magukenia kana maria ungienda kuigua. We are not here to bootlick people. Yes. Twira andu horo ria wi wa ma. No ria kuri. Uga uma weigiriki no shamba. Twetiria moya. Yes. These upstarts here, and you see they think that because now they have picked on a few of us, moya GATONYE na WAKIRUMBA, moya serious some of us will step back. Asha. We know. Kameme ni KAYU ka muingi kuma kiambiriria nginya haria gakinyite ona guthie na mbere na gegutura kari uguo KAYU ka muingi no ria muingi urauga nduri mundu ungigarura whether ni undu uragukenia kana nduragukenia. It's up to you. No cio wena thina na ithuĩ ri kwaje haha GATONYE nginya WAKIRUMBA ukanginya ithuĩ to riu ni ithuothe akiuga uguo ri ithuĩ aikoro undu uri ungituturituhira muno ni wanjikũ tuthikagira gukora na thina na ithuĩ. Yes. Because mandate yake ni tuigite ha. Yes. Because people come and go, institutions remain. Yes. Wewe sasa kibanda yako hiyo inakwambia usiite hii kibanda maintain. Yes. Maintain. Yes. Because it's Thursday. Back in our days, mode especially in mathi yake tugetago boarding schools. Yes. You know, there's a time boarding school yari almost kiriga. You see, because ni ukora ginya rogo ne kwagire thukuru ginya private cia boarding. Tene boarding ni kinya muno geigwire mundu atie boarding primary. Yes. Primary was very rare. I'm talking about
about the millennial ages kuma early 2000s gushoka na thutha yari very rare rĩu boarding mũndũ athiaga arĩa wĩigua rĩu nĩ warĩkia 8 secondary nĩ wathiĩ high na mũitũ mũkarekaga tũgatwarwo kahora tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ agĩe nĩ indo ciake personal wathiĩ theko atĩ rangi wa iratũ nĩ waku, ndawa ya magego nĩ yaku, thabuni nĩ waku, kwanja thamuni wa gwĩthamba waku alone. You are managing your own resources. Na kiratu gĩa gũthaka na kĩa rangi. So it was actually boarding school, it was prestigious. Sikao ciana cia rĩu ciraigua tarĩ gũcokio thĩ. No, boarding was prestigious. Ucoke kwa njokia thire thukuru ĩrekĩrwo blazer. What are you saying? No menya rĩu mwĩrĩ Stacy kũrĩa thomeire rĩu primary rĩ hĩndĩ ĩyo mekĩra dressing ng'ima kwanja ena ginya kamucibina nĩ dress ndangari ucoke ũthiĩ kũndũ kwĩna virauthi na skirt mwanya nĩ waigua prestigious na thogithi wa white. Yes icio ciake cia ladies ona boys mũndũ ũngĩokia na thogithi cia white nĩonagwo. There is a problem. Yes rĩu nĩ wagĩkinya handũ nacio boarding matukũ mau wakinya wĩ form 1 rĩ by that time wakoragwo hana ta wĩ emaciated mũndũ nĩ ambaga kahũa mwĩrĩ tondũ rĩu ndũramenyerete kĩũndũ gĩa kũrĩa gĩtheri na kũrĩa na mathaa na mwĩrĩ waku watuĩka rĩu ndũngĩhota kũmenyeka wega ũrĩa ũtariĩ tondũ you are moving from teenage to young adulthood. He kĩũndũ wĩrika rĩu andũ marigagwo especially boys kariu okay huyu nini ako poa wĩ hau ũguo ndũngĩhota gũthomeka rĩu maikara ũguo akora rĩu kwakona visiting days icio nĩ cia andũ othe no rĩmwe in some very rare chances rĩ nĩ waiguaga wetwo kĩrathi in the middle of a lesson ona ndũkwĩrwo nĩkĩ we wakinya wabici rĩ ũgakora haiya nĩ mũthee nĩ mũkũrũ mũthee ciri atĩa ukamba ukagĩa the old school traditional thought of no watũtiga Kai kuri undu na muci. No. Your father was just around. Then he came and requested to say hi to you and see how you are doing. Hindi ogikinya kuria office ri. Yes. Of course ni akiambete akiheo ma update makwegi. Yes. Agoro urena tucira kirimi nowe ukinyiriirie ate nowe uwi. Tucira beteire atiriri. Turagwo ta blog. Turagwo ta thread. Ati nino ni ihinda. Kana kunde kuone ingi. Yes. Ukamba ukurio we ndio unanyonga watu huku. Hapana. Ile ndierwo ni mwalimu, what are you saying? Acha ni kuigirwo ndaigireirwo. Ndera mwalimu ndathikiriirie. Ukwenda njoke njurie mwalimu. Mekegenyo. What are you? The copy why are you looking like that? Nekio hana ogwo. We wakoro in your element. Riwa hena na ginya maheni institutional. Yes. Ate ginya thukuru ni ukoretwo thina wa mai. Yes. Which is a lie. Nekio juire hana ogwo. Ndo atumanie mbeca ciaku heju. Ndo atumanie mbeca ciaku heju. Oge sinyua mugate. Ndabira kugura ibuku. Ne ibuku ndagorire. Hari ndirari ndatete. Afu kenyo thiago kunyaga uthama. Riu akoragwo in your element. Ndio ahithukiro o rimwe. Yes. Utekwihariirie. Hawa ni muciari especially uko ni muciari wa mutumia arigagwo atiri. Mwana uyu ukuri. Ndio ndukuhaririirio. Ni muthenya ta wa visiting. Ni mwamenya aciari ni magoka muthenya muna. Riu andu magekonyora. Musaini. Kiratu. Riu wagwirwo hana mundu warutũrũrwo na mugunda warutwo ngurumo wala mutumia ũngĩ ũrakũragwo mĩeũ-inĩ tikitoko wakorwo in your element okorio kawe mũrwaru
Acha. Na nikio hana uguo. You are very untidy. You look very why you ukihana ta mundu uma in the jungle. Asa uguo utikoretwo mai. Utuko mai. Na ningiri thasi akinya mundu ni akwa thakite. Ndio kunguru akiharo. Kogethaka ogitungumanagia thi. Inya muciari akarigwa ati oh no ndronete visiting muthenya ungi ana karani. Karani ga bengi. Okay, you know, is this your son? Especially boys. No girls will largely be neat. Ah, boys, really. Okay, you know, he looks and cam. Okay, Gijania na ta modo who has skipped bathing for a couple of weeks. Yes. Okay, makamwitha baba itamaigana guku. Sekali tamu kwe ko nyada ruwa. Ko sekali tamu no agasadi. Sekali tamu ko getha bano no nyonie mucie ni muni. Tuetagira sadi mundu ethambe muthenya. No, you anata wina gikuri. Ne kuira. Achoka akorora kuria. Irato icio no ciaku ndwenda cioi. Acha ici nĩ cia gũcaba ibu gũkũ ũguo. Kĩratũ kĩhana pip tu. Na nĩ karaga kanini. Mũciari aragia kũria mwarimũ. Ciana ici no mũraheire. Mũria rĩire thani cigana ranji. No, they are well fed. Ona nĩ acokagira. Ona ũngĩgera harĩa dining hall ũgũkora gĩtheri gĩitĩtwo. Yes, they are very well fed. Tũkĩhea ng'ombe marĩkia ndũmũrie. Acoka rĩu gwagĩtanahĩrwo kĩrĩa kũreheirwo. Tondũ mwarimũ nĩ araconokera mũrĩhi wa bithi rĩ. Agetĩkĩra ũheo wonondo wa caucage. Na thamutha igĩrĩ cia waru. Kwanja maitũ guo ndagĩokire arũngio ũguo atagũkuĩire kanyamũ ũngĩikia kanua. No mwaka kũrehere kĩndũ aramenya gĩtiruga kũndũ kũrĩkũ. Gĩtirugagwo thukuru. Ndagĩkũrehera mũtungo. Aca. Nĩ cipo. Na caucage. Na ka juice. Nĩ wega gũikara harĩa notice board-inĩ. Ũrĩa urugame hau uria ithire gutire gutwara ndomu kana kirathi. Yes. Hapo umalize Ndio athia kana icoke na muciari. Ano notice board yako yororete irathi-inĩ cia form 1 na 2 makwirorera mama kameria mata. Kai. Ayu hene tubaksie. Ndio wewe iritu uhiti okire hau na irio. Wauga nĩ horo na mamiguo kana thoguo ri. Andu mona wacoka kirathi ugicuna iromo. Wakamanya harĩ gĩtheri kĩa mũthĩ wewe sio mmoja wao. Yes. Nĩ makuhora raini-inĩ ya gĩtheri. Yes, please. Na njahĩko. Na njenga. Would be a pleasant surprise. Yes. No wenya nĩ mũciari atĩ nakũhũra thimũ. Akago ũguo tu. Ona thimũ icio ciarĩ ku. Tiarĩ thimũ. Gafra binifu. Agathũndia. Ona rĩmwe nĩ okaga Saturday ũgethwo cukuru ng'ima. Rĩngĩ wĩ kirimino iria ciahithaga thukuru iria itarĩ very tight. Perimeter. Rĩngĩ nĩ wĩhithire wathi thũgũrĩ cia ikondo. Yes. Kana wathi iheta cia rendi. Oire iheta. Mũciari eciria mũrũwe no gũthoma arathoma. Nĩ hikwara. Ugethwo a whole afternoon. Yes. You have gone to see your clandestine village girlfriend. Or you have also gone to see your village boyfriend. Rĩga mzai wake kwendio kĩte surprise yoguo ĩ. Surprise kawe mwene. Tondũ okire kũrĩa Javini Boys. Satu. Akinya akĩrwo atĩrĩ. Mwanake aratungata suspension ya wiki 2 na thikũ ya 10. Mũciari ndoi. Tondũ okire mũciĩ. Criminal. Ethire kabara kũndũ kũngĩ ciumia 2 ciake atĩa? Ciumia 2 ithire coke. Nĩ kuinama suspension ifanye nini? Ipite. No, people used to do that. Ukona watu rohoro mũciĩ rĩ. Nĩ ũkũneneha. Nĩ ũkũimba na ũimbe bakeria. Ũgathi kwa mama guo ũrĩa wĩkĩ. Ũrĩa wĩ hakuhĩ. Kũndũ ta ũtũmĩra nginya fare. Kana ko kwĩna fare nĩ fare tarĩ nene. Yes.
Aratungata suspension muciari no amake. It happens that my little brother Maina ri the mana ke yego ri ngithie form 1 ri ndakinya ku report ri niguo mathi amenyi ati ni muingate Ariku acucu ni yego ari mucie niguo kire muthenya ungi kumanya ku mark territory to nake akire kimondo. No, actually, I think it's the latter. Back in the day, yes. Agriculture was sustainable, yes. And somewhat paying. Paying, todo do mai na kahuari. Quando madho maginya up to PhD level na kahua, na mashani, na beniko. Leu hede o girigasha ne yare indo. Yes. And when there was a pyrethrum board, actually there were boards for practically every cash crop. And it's a function. Yes. Leu hede o maundu megie girigasha ri. Yes. Ni maekipaga andu mbice na andu magakionaga ciringi. Ni wega. Riu matuko maundu wakoraga ri. Ni waigua he misi yakoragwo very prestigious. Kaigua andu makiuga kuria ri ni gukoragwo MUJESI. Kuigua tu ati ni gukoragwo MUJESI ri. Muona ata mundu ucio riria atwikire MUJESI ri. Tandu othe mairwo ni thirikari mundu mucinga. Ona twana twa tiahuragwo. Abana. Wewe. Musiwe MUJESI. Muharakicwo inyuothe. Kwejere waigua ati mundu ni athire jesi. Athire rodoreti. Kana athire borithi training. Mugacoka mukaigua riu andu ni maracokanira mukamona ha gutigakirira minyingi. Mukamona center ati macokanire ukaigua atiriri. Marara magithie. Niguo makinye rodoreti kwa jesi. Kwina pasi out yao. Ya murwa ngania. Murwa muci ucio. Ati makura na magithi no tuko. Yes. Mathie Elidoreti. Yes. You see kana mathie girigi. Hede NYS yari NYS. Na no akora ri mweri. There's a time society yakora kaundu ga trickle down and the mentorship. Ni metha kaika mugatari ka muci ucio. Kathie gatwike inspired. Yes. Kone jesi. Kone igithoitha. Yes. Kwaja we uko the lake wanu ukoro ni we. Ukua thiu wone jesi igithoitha. Ugakuo ukauga nitukuwe kaka mwana ka wa macaria. Andu ni mathia na kana. Rimwe thiga-ine ciguagira ni undu wake. Ni undu wa mwana. Eringi kwaja gari excess. Yes. Mwaithio nawe ku Eldoret. Itwacokaga na ng'ano ngai. Kwaja. Ni waigua atari wa pass out. Yes. Ni waigua atari wa maigirira thumbi. You see back in the days, largely gotira ithio ngigua ati muiretu arathire jesi. It was quite rare. Sana largely men. Gokorwo na yumwe tagira riu kuonio bisa. Yes. Andu mathi kwera mahuragwo bisa. Mukuonio MUJESI ati nikite thi akiria. Andu ni makuaga irio. MUJESI agekirwo rurio rwake. Na mahua ma mucaino. Macina mari ya mundu ngingo. Agekirwo maingi. Yes. Iria graduate. Ni mbatuko mungigiria jeshi, which is still the case. Ni wona wo were ni wa break the cycle of poverty in your home. Yes. Yes. So do jeshi tia igi maikara mi akata iria tekita. Atakite. Yes. Yes. Ono muthi. Ono muthi. Yes. Wara ira bisho go. Okona gayone mere Simon Gai. Okona mamugu atiri. Ha maratho ithari. Ha. Ndonge mumenya ha mahana ini othe. Ha ndonge mumenya no ndreciria riri. Lwe mathura go maiganaine. Ndreciria ni tondeigwa ni ta anenehire ku ri. Aranenehire hindi andiku. Maundu ma jesi ndonge mamenya we. Ndonge mamenya we mbica iga. Nduyo na ndwari kuo. Ndehe atiriri.
kaya kigeithio nĩ moi rĩu arĩa mena what do you call this a very decorated coursework nĩ wathio kayo yes mendo nĩ president ya ngoro ragĩtongoria pass out CDF na CNC hau commander in chief ona tucio nĩ Paulo mwana witũ katarĩ gũthoma athomire kigeithio nĩ moi akĩgũthacurutia biseo ika ona andũ moka kũrĩmia kũu mami ona nĩ mamenyaga kũndũ kũu no maharakicwo kwanja moi ngai ona nĩ mũngĩahũthĩrire kuoya ngombo what are you saying na yacuragio ũndũ wĩ njari if you are nosy wacũthĩria nĩ ũkũmĩona it was a statement ĩno ũcio wahana karanja na uniform wa jeshi nĩwe kayathire jeshi mũndũ thaa ici arorete kano akoragwo ndiondi nĩ tũrĩ atha bũrũri ũyũ na nĩ mwarakaraga inyuĩ ivĩce nini nĩ kuona atĩ mũjeci ũyũ waĩtithirio rĩ atĩ ndainũkaga na nguo cia jeci na mũcinga na mwendaga oke na igũrũ tuatua andũ mamenya no now jeci you see they are largely disciplined nĩ wakora mũjeci onoka iyo kembaga ĩrĩ tatu oka kirabu kia buroti rĩ nĩ kĩagĩa discipline njano we umepio osina kũu ũkona mũndũ ecekehia what are you saying mũjeci ona igua mũndũ ahĩtũka igua kaigua mũrĩ o kũu atũya na mũjeci ũguo nĩ waragũra kwanja ko rĩu nĩoka na kabuja nguo nĩ civilian no ena kabuja akaranga cina tabu ũguo mwakiona atarĩ Mahamudi Mohamed kana Daudi Toje ona andũ arĩa kurũcĩrĩ meta-inũ rĩ nĩ marumanaga na kũũgita ũmarĩrie mamwĩkagia twara maniũrũ ũmũhuti ũguo mũthakĩra andũ mathoithaga wonanwo nawe wenda wewe tuonie kwanyu kana kwĩ nginya mabuthu tiga jeci ayo kwanja mũjeci akona tosi yake agona athiĩte ũguo kĩigua nĩ mwonia no ahĩtũka ũguo mũjeci Ucio mundu ngethi uguo guku no sample ucio ri na kwina nginya kirumi ri ucio no nonga muri uria wa mbiri kiokorwo kwa Jesse ora twa twaisagitwa twa tiri nui buti ya Jesse ri that print was not very common in the village. It was very profound. Ni waigua andu makiurania na he makinya tuona hau renji na marari iratu cia kundu iko ihana ruri miguthira ikinya riu ni tuona kau ni kabuja kau ni kabiraru kai wa miri ke guku kwa Jesse ya jogire kigura Toyota iho witagwo 110 unawambia nini wewe ero Jesse mondo mothe mathiaga ni andu very orderly. Yes agia mutimia ageko hiki yes ukona thie very orderly ukana ka 110 kao na kana kao kwa joko ni kahiri nikagurire nguo cia combat na kofia mukona takange muhura na wa Mujesi baka uragira combat Jerezi kesikona ni Saddam Hussein Mondu mothe Mujesi kinya mukane mwana no amukuje hamara Long live the KDF and the disciplined forces. Kana ka Mujesi tio kura ka wewe wewe da utoha mathina we no ko ni ko karate
Ndungĩitĩrwo njeci gũkũ tũngĩrora nakũ. Gũitĩrwo njeci. We used to think they are very idle. Ndungĩitĩrwo njeci gũkũ nĩ tũrore nakũ. Aya ti atũrai. There is this generation of us, na nigetha riu so that I analogize clearly, no atre ithuĩ na Stacy. Stacy ri angĩgũra cukari kilo 2 wa bagiti nĩ kũthĩire cukari ũcio ri o harĩa arugagĩra ri no ekũwĩiga no ithuĩ millennials ri nĩ tũtemptagwo kũũgaĩra kĩbaba ũyũ ũngĩ watigara karatathi ũkaũita ũkaiga kũ thĩinĩ kana ũgaita karatathi ũkahangira peg. Yes. And you do that in the false belief that psychologically you are going to use it longer. Niko economize na kunyihia wastage. We are from the generation kĩndũ gĩothe tigo macani na ciũmbe. Isiarĩcona. It is as bad as nginya mabuku tũtiehokagĩrwo igima. Okagĩrwo ibuku igima wauma rũa primary wathi fo ibuku rĩa page 32 nĩ kĩndũ gĩa gũtinĩria mũndũ nuthu. Rĩu ũndũ ũcio ndũrĩ watuma nĩkĩo kora tũbaba twĩrĩ ka maguta marĩa ũrahũthĩra na reservoir na maya mĩini ũtwaraga na thĩinĩ na kabati nĩgetha wĩhenia atĩ ti maingĩ ũthikere ndũkanange kabuku kau kanini rĩu no gũgakoragwo rĩu your medical records kitabu ndogo. Yes. Athiaga kũ dispensary kana ũkandĩkirwo nĩ ndagĩtarĩ. Oh, never mind gũthiĩ mũndũ wamenyaga nĩ gĩkĩandĩkwo. You will just believe in the medical practitioner. Na matukũ mona gũtiakoragwo ndagĩtarĩ. Aca. No. Angiona arĩa twĩtaga ndagĩtarĩ ti ndagĩtarĩ. They were just med reps. Yes. Kana CEOs officers. Yes. They never mind, they are very good people. And they are equally up to the task. And not okay what doctor. Doctor no thiĩ rĩu general. Doctor is an expert. Yes. In a certain field. Rĩu kabuku kau rĩ wathiĩ ũkanyitĩte o wanyitwo nĩ mwĩrĩ ũrakũgia. Wahiũha mwĩrĩ. Wahĩa na mwĩrĩ ũtarĩ mwega. Kana wehĩrwo wathiĩ nako ndagĩtarĩ aĩtia gĩkũ kabuku mũciari ũkona nyũkwa ingĩra kĩondo akaruta kanyore-inĩ ka protectego ta data disk twĩnĩko ram nĩko gakuĩte nĩko kena mũrimũ waku na kĩrĩa wĩrĩga kũrigitwo kĩa mũico. Yes. Ũkona ndagĩtarĩ arora and they would actually agĩperuzi rĩ agwĩtaga some very rudimentary illnesses kugo nĩ wathirire rĩu ndarĩ na ũru hando rĩno atahĩkaga njokarĩ very poverty illnesses. Nĩkĩ akĩte mwandĩkĩirwo plaster nĩ kũgwa gwĩte magĩthaka akaunĩka. Mbica wĩ nayo? Mbica tũtirĩ nayo ndagĩtarĩ no tuokĩte o gũkũ. Okay. Kamwamũrangithĩtie kĩrĩmĩ hĩndĩ tũtiarĩ no menya ndagĩtarĩ twerĩtwo mũndũ ũcio nĩ arengaga wega
kau niho thina wanjirie. So what you do? Ugweta watia kamwana? Mofati. Ofati. Na ni uria matunda ma bara. Ni uthambagia matunda. We akini ciaguke uria atiriri munene. Kwani ujui hii ground? We kwani ni wapi mkuu? Duwe itunda hawa fiji. Gathambi. Nditanire. Berenda icio riu nire yakuia munene. Yoke gathambie. Ego kwandikiro cindano igiri. Nyandikira cindano igiri. He ndawa cia mbũrũgũtũ kũneo. Nĩ woka na cuba ya ndawa. Tene gũtiarĩ package ya ndawa yakorwo na kĩbũyũ. Kana cuba yaku. Nĩ ũgĩthimĩrwo ndawa hau ya maĩ. Ya maĩ. Wetagwo uko ndawa ya maĩ cia mbũrũgũtũ ndawa cia tene nĩ ciarĩ na graduation na gatagatĩ yaku enyũra MG yako ndiathimagwo rĩrĩa ciana rĩu thikũ ici ndawa kwĩ MG 5 MG the pharmaceutical experts will tell you tene rĩ yako MG ya mũndũ mũgima rĩu mbũrũgũtũ ĩyo ĩna karaini gatagatĩ nĩ demarcated na rũkona rũu rĩmwe nĩ wathiaga kũmeria rwakũhara ũkamĩigua ya gũthe mũmero kona ĩno ũkaigua nĩ ya kũharara. Yes. Ũgerio ũtahĩke ndawa icio nĩguo ci cia goro karigwo pulũ nini rĩu kabuku kau nĩgakorwo your medical records ndagĩtarĩ arora kwanja ũngĩakũria rĩu ndagĩtarĩ mũkabira nĩ mũtiaragia mũno agathoma akona kile wanatirirwo. Mama, umekuwa ukipatia mtoto matunda na mboga? Mboga ndio. Matunda anaokotanga na huko kwa shamba. No, hapana, unajua mtoto vile imeandikwa hapa, kama utakuwa ukipata apple mango, watermelon, na passion fruit, hizo ndio zitamsaidia kwa sababu akona ukosefu wa madini ya vitamin C. Passion tunaijua, hizo ingine umesema ndio hatuinjui. Passion ya KARUMA hizo sinamea tu hivyo bila kupandwa. Tukimwongezea hizo sitakuwa sawa. Those were your medical records. No ya ando igeitora twahuthiria kabuku kau gakurengwo. Yes. Medical records icio ititoire. No, they disappeared. So we lost our medical record. Leo that is here. O ko we no do congenital. And congenital means ka ndo leo utawaciarirwo nako. You will not be able to trace. Yes, you can't. You start treating it afresh. Record icio ni ciorire. Ni ciorire. Na igia kiathagiri. Acio na tigaru andu amuhiriga amwe mamenyaga na mamenya when you act up. Ukona wanyuhe kiundu we kandu makauga we mwana ucio ni agurukite muni. Ni agurukite. Ne kafuku kori ni kandikitwo. Malaria makuguruka. Kaiwa he kamundu ucio akiruma na ati. He kaundu kau. We ndiari muti iguru agifura. Mufariti wa hau hau. Akigwira ng'ombe. Na weki mweke mucokia iguru. Atufira hau ri arakani atuoka maugo. Wana nituonete tangitutiga acio ri TENE formal record menayo, they rely on memory. Oral history. Kono mugatiri ene kestesia kwa hana taratheka thacio. Kaiga mundu mugatiri ni hakumwate atura na mugai kigucoka.
What's the records? Is it after 2000? They .com. Especially the ones who went to formal, have been affording formal care, medical care. You can get their records. Yes, very well kept. Tare utaisiri. Tika mami anyo gemanya wewe wasiona kilosi. No, you gemenya. And it is not information that is very ona mami anyo gemuria ya kwesi. Ni yako ikaranga geria gushokia mukwana. Ni kana sifuari ni. Ni bekana. Toto. What's the hard? There is no record. I can tell the ones who had the 3.5. Even to tire. Records is your there. Onoria si otora agathimwo kiro clinic. I will see this twakoria twane na. Igora gogetuika medical records ni ciga kura ri. Andũ aingĩ no ma disqualify. You rely on hearsay and the village people. Village people ne bamenyaga. Mundu etherwo bathi ya mugima, bathi certificate. Wathi go swear affidavit kwe. Niwe wathi kwihita. Niwe ngania. Ule hitati niwe. No gwathia na iru oguo. Atwarirwo Gĩkũyũ ũtukũ. Thaa 8 cia ũtukũ. Na mũmũgeri ngero ĩyo ri nĩ ithe. Ithe arĩ bara. You don't have any proof. Because actually, they were supposed to be recorded as major surgery. Tota kurengwo kirimi. That was major surgery under no anesthesia. Gũkũrũma ego. That we have dental records ya ciana ciakwa ciothe. Where do unadogata kumenya no wakũria rĩrĩkũ? Ona mwena ndũraririkana wega. Kwĩ marĩa wekũrire. Kwĩ mangĩ wakũrio nĩ ngima. Kwĩ mangĩ yua sibling. Na mangĩ rĩu marĩ mĩthoguo nĩ wandirie na mũndũ kagĩe hũmi. Andũ akũgũe gabuku kau rĩ. Ngai atũririkanage. Na nĩ tũbatiĩ kũ exempterwo some of these taxes irarĩhio bũrũri ũyũ. It would happen. No, we should be exempted. Ndio na nini ya sisi mara kwa nini turarehire thindo twinaguo. Ati umuthi nginya ndoko dispensary ndio guthi especially ru county ici advance ta Kiambu na Murang'a. They have a very proper filing system that is digital. By the touch of a button. Yes. Dagitari ni aku access medical records ici yaku from wherever watirite. Urorio mliandikisha namba gani ya simu? Oguo tu. They have your data from triage. Triage kana triage. Oyo. Triage. Ginya gukuria consultancy ginya labu. They have your documents. Ai dio ne agithathaithi nenge meri. Itho ni wathiaga fio ni urakire na thakame yaku na sample ici ingi mundu agitagio ugacoka ugakora ni irorire. There is no record. Ni cia riu ni kionwo murimu no utiramenya ne kana ciandikirwo kabuku-ini findings kabuku gakiura. Yes. Ukirwo riu no turorire ringi. Agimenya uguo. Agimenya mundu andikahirwo vomiting pest. Parasite. No kabuku kari okega wi burutwo ungiathire thibitari na kabuku kau wina uniform we ndwaraga raini. Yes. Eka fataraga ori kabuku kau kaheagwo authority ni kindu gitagwo muhuri. Yes, muhuri stamp. It's a pass to na muhuri ucio ni muiganu gutira thukuru we gutira kana nginya kuheo bed rest. Never mind gesa igutia kindu ta gitao bed rest because the bed was even more tiring than standing.
Ah,